Nĩ ngatho mũno makĩria ngagĩkĩhoka mũthenya waku wa kiumia nĩ ũgĩkiuma mwega na nũragĩthiĩ na mbere gũkĩrorera mohoro maitũ ma Kameme TV ũndũ ũmwe na tabarĩra citũ ngũnyite ũgeni mũno makĩria thĩinĩ wa mohoro maitũ na kwa ihinda rĩrĩ nyambe ngũnengereria ndai itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ nĩ ngũnengagĩrĩria ndai nĩgetha twagĩkĩingĩra kĩrathi twĩkĩre hamwe tũgagĩthoma na twakĩhiga tũgĩkĩre othe ndai itũ nĩ weno Muthamaki aikorokaga na inegene nikege ikorokaga na inegene Muthamaki ikorokaga na inegene thina mbere na gutwarĩria mwena wa Facebook ni Kameme TV Kenya mwena wa Twitter ni @Kameme TV Kenya na kwa mwena wa ndũmĩrĩri nguhĩ ni 211 reke tũthiĩ na mbere kwaranĩria nĩ ndaĩ hũthũ mũno makĩria thiĩ na mbere na gũtũtũmĩra macokio maku na kwa ihinda rĩrĩ twambe tũmũrĩke mamwe ma marĩa tũkũharĩirie. Priority ya Embu County ni kutafuta cheo ya kiongozi ama ni kutafuta kazi ya hasla. Mwako wa tangatanga kugani magato gioregani ripoti ya BBI. We cannot afford to treat this disease normally. Let us not go back to normal behavior. Ministry yogima wa mwere kuga furori dumete ogwatine wa king'oki gĩa COVID-19 rĩrĩ namba ya arwaru ĩthiĩte na mbere kwambatĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Rais tunamheshimu, ni rais wetu tunampenda, lakini mahali sheria wakivunja wala kwa karibu na yeye wanamuogopa kumwambia. Na gavana Mike Mbovi Sonko kuga ndekũnyitanĩra na NMS angĩkorwo nĩ gũthiĩ na mbere gũkungĩrio gwara. Macio ni matemo ma mohoro maitũ reke tũingĩre thĩinĩ wa mohoro maitũ nĩ ngetwo Nungari wa Kamau na tũkĩrĩ na Wanjiko wa Njũgũna. Akenya ni moretio makorwo makĩhũga kuona ti kwega na mũrimũ wa COVID-19 na ũrathiĩ na mbere gũtamba na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkũ Akenya makĩũrio makorwo na wĩhũgi mũnene kuona kĩhuhũkanio gĩa kerĩ kĩahota kũhobanĩria bũrũri. Merenerekereirio nĩ Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe rĩrĩa andũ angĩ 7 makuĩte gũkũ angĩ 685 makinyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Wanjirũ wa Boro na riboti ĩno makĩria. Mieri ĩtanyihĩire 3 thutha wa thirikari kũregeria mĩtaratara ĩrĩa yagathĩkĩtwo itemi-inĩ rĩa kũhotomia ũtheremia wa mũrimũ wa COVID-19, gĩcunjĩ kĩa ũrĩa mũrimũ ũyũ ũragwatanio gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kĩambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene kuma gĩcunjĩ kĩa 4 harĩ 100 nginyagia gĩcunjĩ gĩa 12 harĩ 100, ũhweteteku wa bũrũri gũkorwo na ikereka rĩa kerĩ ũkĩonekana. Today, at about 13% incline and a daily rise in deaths, we can confidently point to a potential crisis unless we take some immediate actions to avert this. In other words, we can choose to swim or to sink. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi wa Kagwe augĩte Akenya nĩ monekanĩte ta manogete nĩ kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagathĩkĩtwo, akiuga rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa mĩtaratara ĩno yagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩrwo na kinyi. Ũmũthĩ andũ 645 makĩonekana na mũrimũ wa COVID-19. 456 persons are male, while 229 are female, with the youngest being a 1-year-old baby, while the oldest is 99 years old. Kaunti ya Naikuru, Kilifi, Githumo, Trans Nzoia na Turukana ni imwe cia kaunti iria ciambĩrĩirie kwandĩkithia namba nene ya arwaru. Thirikari cia kaunti cigĩikĩrio rĩtana rĩa gũtigĩrĩra mĩtaratara nĩ yarũmĩrĩrwo na oho gũtigĩrĩra arigitani nĩ mathaitĩirwo ũrĩa kwagĩrĩire. It is an individual responsibility to put on a mask. It is an individual responsibility to keep the distance. And is an individual responsibility to keep on washing our hands. Atongoria na makĩria mũno wa kĩũteti nĩ moretio rĩrĩa maratabania mĩcemanio yao gũkorwo magĩtigĩrĩra marũmĩrĩire mĩtaratara ĩrĩa yagathĩkĩtwo, kuona mũingĩ nĩ ũkoragwo marorete igũrũ o atĩ rĩrĩa maga kũrũmĩrĩra mĩtaratara onao matingĩigana kũmĩrũmĩrĩra. As political leaders, we must honestly begin to lead again.
And there is no reason why the government would have to tell the leaders what to do. The leaders are the ones who should actually be telling us that because of this disease, because we can see a second wave is beginning, please stop all gatherings. We are not going to call people to rallies. We are not going to have roadside shows because we know for a fact that this is going to have an effect on fellow Kenyans. Akenya aingĩ rĩrĩa marathiĩ irabu-inĩ nĩ monekanĩte kwaga kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ akiuga irabu nyingĩ itirarũmĩrĩra mawatho marĩa maiguithanĩirie na ministry ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ. There is even a new dance that is now the main thing in those bars. I can't know, it's Jerusalem or something. But it is the main activity now. That once Jerusalem gets in, all measures go out. Please, can you dance Jerusalem keeping social distances? Mutahi nĩ ugĩte Akenya meharĩrĩrie gũikara na mũrimũ ũyũ, gũkũ akiuga kĩũria gĩa kana arutwo marĩ moko-inĩ mega mathukuru-inĩ. Akauga aciari nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo me mũhiano mwega na kũigĩrĩrĩka na gũtigĩrĩra ciana ciao cirĩ na indo cia gwĩthaitĩra kumana na kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ rĩrĩa marĩ mathukuru-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Foro. Nayo bunge ya kaunti ya Uasin Gishu nĩ hingĩtwo kwa ihinda rĩa thikũ 21 rĩrĩ nayo mĩhang'o ya gũthũrima MCAs othe mũrimũ ũyũ wa COVID-19 yambĩkĩtwo. One thutha wa moimĩrĩra ma postmortem kũhithũria atĩ MCA wa Huruma Peter Shoba arakuire kumana na mũrimũ ũcio wa COVID-19. MCA bunge no nĩ megũkorwo magĩthimwo mũrimũ ũyũ nĩguo kũmathaitĩra na arĩa mangĩkorwo mahutanĩtie nao makorwo magĩethanwo nao. We wish to inform residents of Uasin Gishu and the general public that we have received the official post-mortem results that was conducted on the deceased from the family that confirmed that the cause of death was COVID-19. In lieu of this information, Uasin Gishu County Assembly has commenced testing of all honorable members and staff. Further, the County Assembly shall remain closed for 21 days, starting today, 17th October 2020. And as a family, we are here to confirm that the report indicates that our brother, MCA Peter Chomba, was actually COVID-19 positive. So I want to urge the members of the public that let's take this COVID-19 seriously. Personally, as a governor, for the last about 10 days, I've lost close friends to COVID-19. And if you look at the interaction, we can easily trace that our friend so-and-so are T with our friend so-and-so. When this one tested positive, this one also went tested positive. Unfortunately, they didn't make it. So this thing is real. This thing is real. Niko na huzuni, nimempoteza mwenye alikuwa anatetea haki yetu katika market na katika Huruma ward. Tumempoteza aliyependa kila mtu, mtu ambaye alisimamia kila mtu, mama mjane, watoto wote wale wa street aliweza kuwasimamia na hata kujali kila mmoja. Amekuwa mtu mpole mwenye kufanya kazi yake kwa haki na hata kwa ukweli. Na waikari ya Gĩbĩbĩri kaunti ya Nyandarua nĩ matetete nĩ gũthũka gwa barabara mwena ũcio, makiuga thĩna ũyũ nĩ ũmacũngĩrĩirie gũthiĩ hathara nene ya magetha mao nĩ kwaga kwa kumĩrĩria na kũmatwara thoko kana agũri kũhota kũmakinyĩra kũgũra indo ciao. Aikari nĩ mokĩrĩire atongoria ao arĩa marauga matiũrĩa mekaga na kĩgĩna kĩrĩa magayagĩrwo nĩ thirikari nene gĩa gũtwarithia na mbere maũndũ mothi wa na mbere mwena ũcio. Thĩna wa barabara Nyandarua ũkoretwo arĩ kĩrĩro kĩnene kwa ihinda na aikari manakorwo makĩrũrũngana makĩũria atongoria ao metĩkĩre kũmathondekera bara ici. Ũrĩa nĩ wekĩte mũnene agĩũka rĩ andũ reke kuire batĩrĩ kĩora nĩ ũgeragia batĩrĩ reke kuire andũ nĩ ũmendete andũ nĩ ũmendete batĩrĩ kia iko nĩ wathiu andũ kenene ni mũndũ wao
bara citå nä ithåkĩte mũno mũno ũndũ nginya ũrĩmi ũrĩa tũrĩmĩte tũkona nĩ hathara theri tondũ twĩna irio nyingĩ tũrĩmĩte ona nĩ mũrona mboga ici tũrĩmĩte na nĩ ciagĩte agũri nĩ ũndũ wa bara mũndũ wĩtaga mũgũri agakũri bara nĩ yathondekirwo tondũ moka matingĩhota nginya kũgera nĩ tondũ wa bara gũthũka tũroria ũtu tũthondekerwo bara nĩ MCA witũ na gavana witũ tũthondekerwo bara irio citũ cihote kumĩra nĩgetha tũkĩone mbia tũra mũreonera ĩno nĩ barabara ĩhetwo contract mũndũ na barabara ĩno nĩyo yumĩte kona mbaya ĩgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Makũmbĩ ĩgacoka ka branch cukuru nene mũno ĩtagwo Karia-ini no nyende kũria MCA wa Gĩta gwĩtagwo Gĩthĩnji kana ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa maheanĩte na kana ũguo nĩguo wĩra ũrĩa mararĩha andũ tondũ this is a very short job na tũtiĩtĩkĩra wĩra wa mũthemba ũrutwo atĩ anake taya nĩo tũrakora magĩcokanĩrĩria mahiga magaita mahiga bara mbeca nĩ mbeca cia county irahũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire andũ magĩtuĩka atĩ nĩ marathondekerwo bara kuma mwena ũcio wa Nyandarua reke ngũririkanie ndaitũ ya mũthenya wa ũmũthĩ twamũkĩre mũmwe ma macokio maku nigetha twĩkorwo twĩgĩikĩria na ndaitũ nĩ wĩyo mũthamaki aikũrũkaga na inegene nĩkĩ gĩkĩ Lois Goge kuma kũrĩgwo mwena wa Girigiri aikiuga ĩyo nĩ mbura Tony Mwasu wa Kamune kuma kũrĩa ũguo mwena wa Murang'a County aikiuga anja ya ũmũthĩ nĩ mbura Mũgi wa Olkalau aikiuga anja nĩ mbura nĩ ngatho mũno makĩria mĩthamo wa Ndudu kuma kũrĩgwo mwena wa Kagumo Kĩrĩnyaga aikiuga anja nĩ mbura na kĩmũndũ gwĩtwo Thoita wa Wangũi kuma Karagita Naivasha aikiuga anja nĩ mbura na wĩkorwo ngĩthomete icio tigwo ikiuge nĩyo ĩkĩrĩ anja ya ndaitũ mũthenya wa ũmũthĩ thiĩ na mbere na gũtũma anja yaku nĩtũkorwo twĩgĩthiĩ na mbere wĩkĩmĩmũrĩkano kwa ihinda rĩrĩ twambe twĩkĩrie Maya nĩ mohoro ma Kameme TV.